itunda rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Asante sana. DJ Go atige kũgiana mũno no kone gũkorwo ĩ njega. Tigana nduo mũthuri. Asante. Mũgeni witũ wa gĩtĩo Njeri wa Muigai njiara me gũkũ magĩtongoretio nĩ mũtungatĩri mũrata wakwa Lucy Njeri na andũ arĩa othe magĩũkĩte marĩ ageni a Njeri. He rwĩmbo thikagĩrĩria mũno Njeri ainĩte, ndĩ mũini mũno nĩ hotaga kũrũmanĩrĩria nyĩmbo no rĩu rwĩmbo ndindahota kũrũmanĩrĩria wega, no augaga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ hinya wa kĩgongona gĩa kwanyu ũrĩa umaga mũndũ thutha kuma aciarwo, nĩ kũrĩ na hinya wa thakame na ndĩra ũrĩa ũtũraga waragia igũrũ rĩaku we. Rĩu kaũndũ kau nĩ ũrĩa taragĩria nĩ ũrutani mũnene andũ arĩa mathikagĩrĩria rwĩmbo rũu, na rĩrĩa ndĩreciiragia ũhoro wa Njeri anjĩta igongona rĩrĩ ndĩrageragia gwĩciria hinya wa kĩgongona gĩa kwao ũrĩa waragia igũrũ rĩake nĩ atĩ we nĩ mũtumia ũcio njamba. Na rĩrĩa ngũthikagĩrĩria mũtungatĩri wa Njeri akĩaria atĩ nĩ hĩndĩ ĩyo wĩ thĩ mũno, hĩndĩ ĩyo andũ a thĩ marona ta marĩkirie nawe, atĩ nĩguo ũrahota. It takes God, especially for a woman, gũkĩra ũkauga ndigũkua nĩ ngũtũra muoyo. It takes courage. Ti atumia ingĩ nĩ agũtinda makĩrĩra magĩcayaga, angĩ nĩ atigirwo nĩ mũthuri atũraga kũu arĩraga nĩ akuĩrĩirwo, mũthuri nĩ akuire, ndiũĩ gwĩka atĩa, anga brother cia mũthuri, anga mathainirwo, anga ũkagĩa pressure ũgathĩnio nĩ maũndũ from within and from without. It takes a woman of courage kuga ũguo ndĩ nĩ niĩ ũyũ na ndigũkua nĩ ngũtũra muoyo. And I was looking at the combination of the women in this meeting. Ona niĩ nĩ ndamuvwo nĩ ndiũĩ connection ya Njeri na mũtumia wa mũthũngũ. But mũtumia wa mũthũngũ athire kũ? Nĩ inũkire. Mũtumia wa mũthũngũ nĩ athiĩ, possibly ya ĩkorwo nĩ athiĩ. Mũtumia wa mũthũngũ nĩ ndarĩ mathiko ma mũthuri wake at her lowest. Ũtigĩirwo twana tũcui tũiyũrĩte haha thĩ na kangĩ kenda na mũthuri nĩ ũcio nĩ athikwo. Mũirĩtu ũcio akarĩra na kĩgi, ruo rũnene ũgeciria nĩ akinya mũico, agacoka gwakia akauga oe atĩa ndigũkua niĩ ngũkĩra ndũre muoyo. Njeri, you are going to be an inspiration of women in this country. Atumia arĩa marĩũkagĩra makauga ndigũkua nĩ ngũtũra muoyo ndungate Ngai. When a woman talks about courage, atumia thĩinĩ wa Africa nĩ moĩkaine atĩ no ũhinyĩrĩrio no ũthire. Nĩ kũrĩ atumia manahinyĩrĩrio, amwe magathiĩ nginya kaburi tondũ wa mũhinyĩrĩrio ũrĩa wĩ thĩ ĩno. Mũtumia ũrĩa ũkagĩra akoiga ndigũkua. Nona ta niĩ kamũthoni mwaka mũthiru ũrĩa ngũrĩmwo nĩ makenge, ngaigua niĩ ta ngũkua ta gũtagakia ndĩ muoyo, ngarigwo gũgakia rũciũ ndĩ muoyo, na nĩ niĩ ũyũ ndĩratireti gũkũ na maũndũ marĩa mothe marerĩkana mũru. Niĩ mũthenya ũyũ ngĩngĩrwo nĩ mũndũ rĩu haha ũrabatara gwĩciria wega, kiuga nĩ gwĩka apology. Rĩrĩa ndekire ka apology kau kanini ndakandĩkire na ngĩkoma. Rĩrĩa ndakomire thutha wa ithaa ngĩciria reke njũkĩre ndore, ngĩrora page yakwa ndakorire 10,000 comments in 1 hour, 10,000. Na ti hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩra wega wonaga andũ 10,000, nĩ hĩndĩ ĩrĩa ruo rwĩ rũnene mũno nĩguo wonaga andũ 10,000 maroka gũkũruma na maroka gũkũnina hinya. It takes a woman of courage. Arenda gũtuĩka nĩ ndĩmwĩroragĩra social media na nĩ ndĩmũrũmagĩrĩra mũno, na Njeri rĩrĩa ndengũra anjĩtaga maitũ na nginya ona tene ona rĩrĩa ndarĩ mũthure na ndanamwĩrorera na rĩmwe ngona ũrugarĩ ũrĩa areĩkĩra wa mwĩrĩ na ngauga Njeri is a role model to women. Atĩ no gũkorwo ũkĩhĩtũkĩra maũndũ andũ mararora makarigwo kana nĩ gũgakia rũciũ wĩ muoyo, ũgacoka ũkona mutandao live agĩtheka akoria andũ kamuma na thĩna inyuĩ tondũ ndarĩ na thĩna inyuĩ mwĩkũu ka inyuĩ muma na thĩna, na aikarĩte kamũikarĩre kangĩ very careless. Andũ arĩa mabuataga Njeri akĩaria harĩa mutandao aikaraga kamũikarĩre kangĩ gatĩrĩrĩ so what
Ndikanimuona koguo kamwika ndui tugioka alive nani wadira monaga wako jiri agioka live ni monaga uria e composite uria terete agakiaria ladies and gentlemen Njeri aigira kugwa koria mweko kamotea gokaga ukena kuri aharia nao agacoka kauga igira ihau acoka kera andu ara marumanaga hau ri nie mangĩnua njigua atangũkua njigua Njeri gwa atiriri wenduma no ndimwaga wa kwĩra andu tiga ũguo uga kaũndũ kega nawe acoka agatheka akĩng'aũrĩrwo kaguo mũndũ ũyũ serious but it only take to you to know kĩrĩa ũrahĩtũkĩra wĩ brand na uge atiriri niĩ nĩ ũyũ I am me and I'm going to live to be me na tire mũndũ ũngĩ ingĩtuĩka no niĩ ndĩroragira ndatire kĩndĩ smart ya gũkora Njeri social media ndari ngoro guo nĩ ndĩmũkoraku ona harĩa aikarĩte ndabangĩte atĩ nĩgetha muone atĩ ũrĩa aikarĩte mĩtandao-inĩ aikaragwo hau kĩareciria ũguo akoiga mwĩkũ rĩngĩ nĩ ũtukũ nyonaga akĩũria andũ kamũkomire niĩ ndigĩcokagia no nĩ ndĩroragĩra hau ngona ũrĩa arathiĩ mũtumia ũyũ agakwĩra atĩrĩrĩ atuĩte matua mũtũrĩre wake she's going to be her na mũtumia ũyũ ũtũraga muoyo nĩ ũrĩa ũtuĩkaga we wewe gũkũ wakuĩrĩirwo kairĩtu kau ka mũthũngũ rĩu gathire nĩkĩ nĩoka kairĩtu gaka niĩ nĩ ndarĩ mathiko ma mũthuri wake ngĩra mũtumia ũyũ atĩrĩrĩ gũtirĩ cukuru ĩthiagwo ya atumia a ndigwa mũtumia ũyũ arĩrire mũthuri wake agĩthikwo we are talking about a year or so ago mwaka mũtumia ũyũ arĩrire agĩthina gĩtambaya kĩrĩa kĩa idi gĩkĩũra gĩgĩthiĩ na kũu nĩ maithori marĩa arĩrire but Njeri aririe ona niĩ ndamuvo nĩ karũgano gaku atĩ thutha wa mũthũngũ gũthikwo ta ũmũthĩ mũirĩtu ũkuma rũciũ nyĩmbo ciake ikĩanjia gũthiĩ mtandao akĩnina mweri mũndũ wothe aroragia ũyũ nũ tondũ kairĩtu gaka gokĩrire gakiuma kaburi na gakĩmenya mũthũngũ na mũtungatĩri ndaracoka athiĩ kũrĩa gũtacokagwo na atiga biribiri wa ciana haha thĩ na kangĩnda aũrũririe kau kararĩ nda nginya kareheko kende gũkũ atarĩ na wĩra wako tondũ akonithirie onawe ũyũ nĩ thoguo nĩ athiĩ aya nĩ ariũ a nyũkwa me haha nabe-inĩ ndakwĩra nĩ ngũkĩra ngĩturanĩre na arũme na gũkũ bara tondũ niĩ mũndũrũme gũkũ nĩgetha ndĩturanĩre nao tũhanane. Thank you so much for being a woman of courage na rĩrĩa nguonire na nĩ ngũconnectire na Njeri. I'm also connecting etagwo atĩa mũrata ũyũ ũngĩ wakwa mũtumia ũyũ wa ndume Sarafina ona ũyũ nake no mathiĩre ngĩrũgama Sarafina nake no mũtumia ũngĩ okĩrire rũcinĩ agĩkora gũtirĩ mũthuri na mũthuri nĩwe waugaga gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ kwagwetwo rwĩmbo sekiura andũ methio atainĩte gũtiakorwo na rwĩmbo rũngĩ na arĩa mathikagĩrĩria nyĩmbo arĩa tũinaga nyĩmbo iria Njeri atangĩina rũgama hau kairĩtu rwĩmbo rũrĩa Njeri atainaga rĩ ndemethio akoretwo auga rĩu nĩmenyete kũrĩ wendo nĩ ũndũ waku tuwe bebi na ndĩ wa mũtungatĩri ngamenya ndatũraga werũ-inĩ kũndũ kwarĩ riũa nĩkĩo nguoya mbũri mĩrongo kenda na kenda na niĩ ndĩmangĩina rwĩmbo rũngiuga I love this man agacoka gũkĩra akoiga atĩ rĩu nĩwe ũyũ nyina wa twana twakwa na kweli wendo rĩumaga kũraihu rĩu nĩwe ũyũ nyina wa twana twakwa na ndagĩka ya mũthia mũthuri ũcio akaga kuga ũhoro mũtumia ũyũ agakorwo nĩ kĩũndũ niĩ nĩ ndarĩ inoro ũtukũ ũcio ndĩmethio akuire koguo nĩ njũĩ drama iria ciarũmanĩrĩire na karũgano kau na gĩkuũ kĩu na ũrĩa kwarĩ mũthuri ũtauma mũrwaru. When I look at all these women, okaha Sarafina, okaha Njeri. When I look at these women, atumia aya, hindi aturaria gũkũ ũhoro wa woman of courage. Turenda kwaria ũhoro wa Njeri agĩtuĩka ũteithio wa atumia a gĩthemba ta gĩkĩ. Andũ aingĩ matioĩ Sarafina. No rĩrĩa ndemethio akuire nĩ tuonire Sarafina akĩaria na kuma hĩndĩ ĩyo agĩũkĩra agĩthamba
na muthuri akua wethamba wiragwo kione oragia gakua ri ethambe ucio ni thina wao aya moigire riu ri someni lebo ithuĩ nĩ gũthiĩ tũthiĩte kaburi ĩyo mũrenda tũikare tũkue ithuĩ tũtigũikara mũtumia wĩ gũkũ wa ndigwa niwe tũrarĩria mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩarĩria atumia aya erĩ tukauga atĩrĩrĩ be that woman of courage ume kaburi ũtige gũtinda ũkĩra ciana atĩ thoguo agĩkua ũramenya thoguo agĩkua magwĩke atĩa nĩ ũkĩra wĩthambe ũmere nĩ thoguo arakuire ithe ndĩrora igĩrĩ husband and wife mother and father mũgũikara ũrĩa nguga na nĩ tũkũbangana nĩgetha mũmenye niĩ nĩ niĩ ndĩrauga gũkũ wĩthambe wega warĩrie kinya ta kau ka mũthũngũ karĩnda gakĩrwo we tũgũthiĩ kũinana roro ihiga wĩ hau kinya mathaa makinye wĩrekererie wĩturane na arĩa angĩ niĩ thiĩ Ngai-inĩ rĩu egũkũ kana rĩrĩa imagine ke nyũmba. We really celebrate you women of God. Njeri nake ndikwenda kwaria rũgano rwake tondũ ndakĩgereire marĩa aya magereire no nake agereire o kũngĩ agacoka akoria rĩu ngue niĩ ndingĩkua tũgũikara o gũkũ ona niĩ ndĩ wa Muigai gũikara o gũkũ na ndiagũagũa na ndegũtinda atĩ akiuga atĩ angarĩtwo ngakĩ agaikara hau arĩ o wa Muigai akĩhikirio na agĩikara kũu rĩu atumia angĩ nĩagũtinda atĩ ũthimbarire atĩ akagũkĩgũra no akagũgĩka atĩ rĩu ũkue wĩthambe ta Njeri uge atĩrĩrĩ atumia acio angĩ mwĩna hau rĩ ĩni ũyũ ngĩrĩ muoyo. And I think Wangũnjiri, that's why we are here today. Nigetha mutumia tori akera atumia aria maragera raini ĩyo ndĩ gũkũ na ndikuĩte ndĩ muoyo wa mũthũngũ ũrĩa tũrahurokirie mũtungatĩri na twamũhurokia kairĩtu gaka we will forever celebrate you. We wagĩrĩirwo gũthiũrũka kaunti ĩno yothe ũkĩria atumia ahikia ndigwa ũmere maume kaburi methambe tawe mathere mũndũ aumĩre agathũkũmĩre ciana ciake atige gũtinda akiuga my husband nigetha and when we look at all of you na Njeri ndĩrarora the combination of the women that you chose to work with, we also celebrate you. Ũrĩa ũngĩ nĩ Sarafina wandemet you na agĩikara hau na akiuga nĩ ithuaya niĩ ngĩreherwo mũiru ngĩmũroka tũikare nawe gũkũ tondũ warehwo. You know, it takes women of courage. Amwe tũngĩreherwo twakĩgũrũka ngoma tũtwarwo Mathare no rĩu mũtumia toyo akiuga githĩ nduoka uka tuikare haha tuka tuikare huko ite mukurehira tukoro huko we only take women of courage. Njeri, you have become a role model to this country na tondu andu manajia foundations na igathira andu manajia icioneki na igakua. Njeri, ni ndakuhoera Ngai uguo Wangũnjiri akuhoera, please tuika kioneki gia atumia aria me guku wahikire kaunti ya Kiambu na aria me kuria waciarĩtwo kuria metumi kuria atumia acio tũre wĩkĩonereria atĩ wathiĩ Mũrang'a ũkaria woka Kiambu ũkaria ũkĩra atumia ti ihinda rĩa gwĩthikĩra rĩu nĩ ihinda rĩa gũkĩra uge we ũtũire tũrĩ o tũraga ũgũtũra tene na tene ũmere Ngai atũrare ũgĩteithĩrĩria regardless of what we are going through. So we want to celebrate you women of God and we want to thank God. Na niĩ no nyete kũmuonaga hamwe mũkĩũmanĩrĩra na mũkiugaga titherũ twĩna mũrata ũtahana tarĩ ake Jesũ nĩwe rĩtwa rĩake na nĩwe mũtũhoeri. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega. And Njeri, we want to pray that this vision ndĩkanakorere moko-inĩ maku ũmĩtware na ũmĩnengereria hiki angĩ mahane tawe na magũtũkie. Niĩ naniĩ Wangũnjiri uga na wathani ũrĩa hetwo nĩ kanitha na bũrũri ũyũ na Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Niĩ naniĩ na authority ĩrĩa ndĩraheirwo nĩ andũ a Kiambu maranjĩra nduĩke maitũ wa kaunti ĩno na nĩ njũĩ nĩkuo hikĩte. Njeri, na niĩ ndakũhoera mĩaramano atĩ atumia arĩa othe twĩ nao a mũthemba waku mũthemba wa mũthũngũ mũthemba wa Wandemethiũ atumia acio Njeri wĩtĩkĩre tũthiĩ karũgendo wĩkĩoneki kĩega kũrĩo atĩ matigũagũaga ũmonie kũingĩra Facebook na gũikara hau kũmoria mwĩkũ handũ hawe gwĩthikĩra kuga atĩ nĩ ũgũkua. Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega. Thank you so much women of God. Na rĩu niĩ ngĩrũgama na Njeri nĩngũrũgama na Njeri wa Muigai na igongona rĩrĩ rĩake haha hena 20 no nĩngũkũhecekia 80 tondũ ngwendaga gũkũhe 100 rĩa kwambĩrĩria ministry yake. Thank you so much and may the Lord bless you. Njoke ngobie wa mũthũngũ wa Wangũnjiri nĩgetha mũtumia ũyũ tũgũre pampers cia gũterera twana na cia gũtindĩka twana ona niĩ nguongerere ciringi 10,000 kairĩtu kau gakwarehe 10,000 nĩgetha tũnengere mũtumia ũyũ. Na tondũ Wandemethiũ nĩ agĩũkwo haha ingĩkĩmũtiga kĩharo na Wandemethiũ nĩ aumagarire onake nĩ areherwo 5,000 nĩgetha onake ainũka acokerie Ngai ngatho. So
Thank you. Thank you. I got so excited ndariganirwo ni tukurutaga. We didn't just come gukena niwe. Tondu uyu kama kanitha maitu kundu na kundu ukariria tumia ni marabatara kwaririo. And can I have a request wambiririe na PBB because we are beyond boundaries. We are beyond boundaries. Nagetha igire kuo. Ndinyihitie muno nanie nyondo wa sadaka rutagwo nego support Muratha wakwa na 50,000. And I'll give her 50,000 now. Now ademethio ikumi ni ndakena ni gukumenya muthuri waku ari Muratha wakwa. Ona tondu ndirerwo ndicinaga na ndiokire mathiko no muthuri waku ari Muratha wa Njeri. No oro ucio ni mwega. God bless you so much. Thank you. Asante tumahura rwiro wega. Thank you so much kwa gutwehoya. Ona ara tukuhewa kumagara. Ngai wa muoyo amurathime na mweke wega Muratha wakwa ni oka Muigai ni Muratha wakwa. Tutwaranite nake karugendo kara, he is my friend na nikio ndeuga ona Njeri ona age atefe ni njuragia Muigai na ndimuragia mbere ya andu oigie icigire ni ukuhota gutitika akanjira hatiri ona umwe muguo ngora murema nake Njeri akoria kari gani ukatuikare guku ni Njeri ngukuhoera Ngai aguturie na ngoro yo wa muthungu Ngai aguturie na tukagwa na wetekere tukuhuthira wariria tumia maume kaburi wa Demetrio ona we Ngai aguturie. And when you make this journey together, may the Lord bless you. Thank you so much and God give you the courage. Tuhore Maìthorì tuhore wega. Thank you sana Maìthorì twa Kiambu. Nitwakena.